Nĩ igongona rĩrehete hamwe atumia na arũme a ndũrĩrĩ cia Ukabi na Samburu kuma mũhaka-inĩ wa kaunti cia Laikipia na Isiolo arĩa mokĩte hamwe gũkũngũĩra ũtambia wa maĩ mĩciĩ-inĩ yao nĩ rũhonge rũtarĩ rwa gĩthirikari rwa NLT. Ũtambia wa maĩ maya ũgathĩrĩirio na njĩra nene kuona ũrerĩkana ũkĩte kũnina mbara na ngucanio cia ihinda iria cieyumagĩria gatagatĩ ka ndũrĩrĩ ici igũrũ rĩgiĩ gĩthima kĩmwe kĩa maĩ. This water project in particular is becoming a unifying factor for these two communities, and it's all around peace building. The water flows to both counties, to Isiolo County and also to Laikipia County, which is good really, bringing our communities together for them to dialogue. Sahi napata amani kwa Narasha, napata amani kwa jirani yangu, nakaa mzuri, nakunywa maji ya kutoa NRT, nakunywa maji. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa NLT nĩ atũgĩrĩtie ndũrĩrĩ ici nĩ gũthondeka kamĩtĩ ya gwetha thayũ na makĩria atumia arĩa makoretwo magĩcaria mĩtaratara ĩrĩa ĩngĩhũthĩka kũnina mbara icio. I also want to emphasize the role that the women have played in peace building amongst this community. It's great, we really appreciate them. They are also getting involved on matters to do with the rangelands. They have spoken about benefits that have accrued from carbon and among others. So women are becoming champions here on matters to do with peace building, bringing these two communities together and ensuring that there is a dialogue between the youth and the men. Tulifanya mkutano kubwa karibu wa mama 500 na wasee tukaongea sisi wa mama. Sisi tukaongea tukasema sisi ndio tunaona hii shida. Hakuna mtu anatuletea sisi amani, ni sisi wenyewe ndio amani anatoka. Tukaanza kufaidika sana kwa sababu tuliongea tukabadilishana mawazo, hatuna shida hata kidogo. Tumepata amani, tumefaidika kupata amani, tumefaidika kupata maji. Hii maji yametusaidia sana. Aikari arĩa maugĩte thayũ nĩ ũcokereirie kuona maikarĩte makĩria ma mĩaka 3 matarĩ na ngucanio na rĩu mwĩhoko wao nĩ atĩ thayũ ũyũ nĩ ũgũtũũra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.